Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na Baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Nĩguo twagĩire kana kau mweri wena twakagia tũtiamenyire immediately mwana ũcio nĩ mũrwaru cerebral palsy, tũtiona ndioĩ nĩkĩ. By the way, rĩa mbere ndathiĩ Kenyatta ena 4 months tondũ nĩ arĩraga mũno, kĩrĩro gĩtathiraga, akĩrĩra ta mĩeri 3. Rĩu nĩ warigagwo nĩkĩ gĩtũmaga mwana ũcio arĩre ũguo. Twathiĩ Kenyatta na akinyia 4 months mwana ũcio ndarũgamagia, ngingo yake ndĩngĩehandire, kana ũrĩa wigaga mwana ũguo ndangĩehanire ta araika, nĩaonekage weak. Na tondũ nĩ ndakĩgĩte twana tũngĩ mbere, nĩ ndendire kũmenya thĩna wa mwana ũyũ ndarakũra ta arĩa angĩ na 4 months ndarĩ arahanda ngingo rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũtengagwo, yani makĩaria ona no macuke ũigue makiugana na hau nĩ harĩ kana konje. Na we wĩ mũciari ũngĩigua mũndũ akiuga ũguo ũkoragwo na maithori maingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno. Tarĩu he mũndũ twacemanirie nake, by the way ndikuga nĩ wako, twacemanirie nake, ndatwaragĩra ciana ciakwa lunch cukuru, tũgĩcemania nake bara. Twacemania nake bara ndakuĩte rĩu kana gakwa nĩ kainamĩtie ngingo ũguo, no ũgeragia gũgathondeka ũgakora no kaikirie atĩa nĩ kainamĩrie. Akĩrwo marĩ na kairĩtu ka mwarĩ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mama Jacinta, thondeka mwana. Tamenya cũcũ wamwĩrire tigana na ũcio nĩkĩ ũguo. Wĩ mũndũ ũngĩigua atĩa. Andũ nĩ gwĩkora mekoraga ũndũ-inĩ ta ũcio, na ti mũthuri na ti mũtumia, andũ nĩ gwĩkora mekoraga. No nawe Baruthi ndũngĩcagũra, ndũngiuga atĩ ndendaga mwana wĩna cerebral palsy kana wĩna autism kana mwega. He mũndũ ũthuraga? Gũtirĩ mũndũ ũthuraga. Koguo nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũheanaga. Nĩ Ngai ũheanaga mwana ũcio.
Murori wa Barothi wa Thayo TV ndakugeithia rucine roro kana miaraho kana hwaini kana utuko uyu depending na hari urerorera thi kana urerorera wi thiini wa thi ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gutucagura thengi ni gutwirorera thengi ni guikaraga haha kana maundu maria mothe turakurehera haha kihunjio tugiteithia maundu maria mangi mothe tukiaria cioro wa matuini na maundu maingi maria tukurehagira guku gwa Barothi wa Thayo TV. Muthenya wa umuthi na mugeni witagwo Rachel ngoge gukaribishira haha tuko tukirwa tundu tuiganona twa maundu maria hianagerera especially hindi ya gwatuika no ahe mwana wina disability, some of the challenges mundu ageragira hihi kuma kuri arata kuma kuri andu a nyumba na mucii kuma kuri andu uria muonere wao hari mwana ucio woka expectations cia andu kuri we atagati kama macio na mangi maingi. But before then itekerie nguririkanie ati tabarira no rugamirirwo ni Express Terrazzo Center aria mari hari ya area ya bypass mwana uria wa Kamakis ni wetagwo Eastern Bypass wahetoka kindu gigwitwo RFH thibitari wa RFH mari hau mbere na ni gukora duka yao na signboard ciao cinene muno makiria cigukuonia haria duka iri tondu iri ofara inengetheire farafara. Hindi ya waigua Express Terrazzo Center waguo ni kuona mundu uraka kana mundu urarikiriria mucie wake ni tondu stairs icio the na guku nja na kure iguru gwikiragwo terrazzo ona guku floor ini handu hothe hekagirwo terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center na ngwiraga hingo ciothe ni wega gwitikiria andu marute wira uria wi wao tondu u ni undu andu aya megwitwo Express Terrazzo Center mohigireire na kuguo hindi ya gugutuika ati ni urenda kana ni uraka flat yaku ya gukomborithia make sure no waria na Express Terrazzo Center tondu wira wao munene no wa gutigirira ati ni mahota guthondekera floor yaku na njira ria njega. We uraka nyumba ya flat roof kule iguru ifataraga terrazzo guku nja gufataraga terrazzo kana handu hothe we uraka kanitha kiganda mukawa ona shukuru na ni urafatara terrazzo ranalia na Express Terrazzo Center na basha cia thimu ni 0798333000 0798333000 ni mekaga delivery bakwendegeria materials icio the cia terrazzo na magagwikira installation na ni undu mohigereire magatiga nja yaku ni athakara wega muno makiria. Ndikiririe na kuria mwena wa Konza International Techno City ni tondu Eden Estate Konza ni project very prime diweciria he kambuni ingi iri endia project teno turakwenderia kuria Konza ihutanetie na Konza International Techno City na no wega ngumakie ati ni guthirira thira ona kurero ima milioni 2 cash installment 2.1 million a deposit of 300 issue igire na milita ndatu ni guthirira thira na ngumakie tondu ohoro project you know dikano hota kutariria tondu kindu kingigatuika even more than a prime nikiriga kigwitwo atia no no wega umenye ati ino ni moya project iria cia kuhatuka ni ukerira mundu witu ni tondu ti andu ingi muhotete kugura kindu kihutanĩtie na Konza City na koguo ino ni dhahabu igitwo haha dhahabu itari na ne irari broti 58 na itigarite broti nini muno ukawoyo no korwo ni kamwe wigire mundu witu ahota gutonga uguo tari itherũ Konza githiaga na mbere na gwako na bigire kanyamo haha taito cie tayari cie metha iguru na rijoni tuono watu ne tugicirehe metha iguru na ikihoerwo nikuguo no transfer igwikwa okorwo wewe neighbor ya Konza wambiririe guthondeka mbeca na ihenya makiria. Namba ya thimu ni 0798008008 0798008008 kana 0720203721 horira twaranirie tucire akuigwatira gaburoti hau ugaga ndaguteithiria rucio kire mwe kuguo Eden Estate Konza ni yakuwe oyo no konega floti kamwe weigire. Garibisha mugeni wako etagwo Rachel. Karibu sana Rachel. Asante sana. Ndakena ni gukuona. Thank you. Rachel Mwaura neguo cia ndihetetie ngithie murori wa Barothi wa Thayo TV na kamera ino mwiroreri wa TV ya Barothi wa Thayo wi mwega njitagwo Rachel Mwaura Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa na ni ndoka gukuhe wira wakwa. Thank you so much. Rachel ndio tutira mathaa maingi no ni hino wega gukimenya atiriri Rachel miteko kabetombereria hawa ciarirwo ku tutikana ihenya kuri othomeire tondu kuri andu hima mariga gwathire ku mwanike cukuru no gatutu gata handu nigetha mundu akahota ku relate. Rachel Njeri Mwaura athomeire cukuru wa Gikambura Primary na aciarirwo Kikuyu Gikambura
Kuu nikuo gwitu kwa MP witagwo Kimani wa Icung'wa kuu nikuo gwitu. Alright. No kuguthomera no rekeria. Alright. Warikia wathi nako? Ndarikia ndiahotire guthi secondary no ni ndatwarirwo course ya gutuma nguo na ngigithoma wega na ngirikia na ngiga wira na ndiraruta wira kwa miaka 11 ndiracoka ndiratiga gutuma. 11 good years. Yeah. Koguo niwe gutuma ake? Nguo ciothe. Nguo ciothe. Inya thuti. No ciarume itatumaga. Alright, no ciatumia. Hi, good. Riu ukuhika in the process kana kuhika nguhiko ndathie wira ri ndaikara ri niguo ndacokire ngiona muthuri. Koguo ahikire wi kairitu o kanini. Ndiona. Ni ndakinyitie. Ndakinyitie. Ni ndakinyitie ndari na 22. Ona kinyitie. O 22. Koguo no akituga we no ambire gutuma tumanga. Ne ndatuma tumangi. So mundu warutako? Mundu ndamuruta o kou uguo industry ni ya gutuma. Ona kale fundi. Ona keno fundi munene. Okay. Mwakimenyana na tukimenyana na tukihikania. How fast? Ni tutiakihikanirie ni hinyogo ni tuikarangire ta miaka iri uguo ndi kana ko ni ko guikara. Kokodeti. So moge itu ahote kuletu atia na ihenya uguo. It doesn't matter todo ona miaka iri no ihenya still. We miaka 22. Okay, hono gatene. Todo tire tu igimahika na miaka 22. Maybe kayo wonire kaba kuhika. Ndionaga undu ngindigitie aca ndiwira ni ndona muthuri ni kingi. But then the husband was young also. Yeah. Okay. Haya, mukwambiriria maisha uko gikambura. Tukwanjiriria maisha uko gikambura. Tutekere uthuru kuma hau ri maundu maria mathire makiyumagiria. Twahikania ni twagire kairitu gaitu ka mbere mwaka-ini wa 2006. Niguo twagire first born itu etagwo Jacinta Wangeci. Thaici form 4. Tugicoka tugikaranga tukigia kangi getagwo Francis Kamau na ke form 2 thaici. Tugikaranga tukirathimwo na kangi getagwo Benson Ndungu nako ni gakuire mwaka wa 2022 mweri wa 6. Yeah. What happened? Kana kautu kagirwo kena cerebral palsy. Cerebral palsy ni mwana hatiri undu ahotaga kwiyikira no arakura no ndarathie ndangiheirio hatiri undu wake angiyikira. So kahurukia kena kena 10 years. 10 years. Okay, koguo nĩmaikarangĩte nako. Tũikarangĩte nako. Wabĩcĩrire kĩatũmire gakwe onokorwo tũgwĩkĩra ciana cia CP cikĩrĩ nginya na mĩaka 30 and 40. Yeah, twagetaga kabenso ni kurwara karwarire na miaka 10 ndari akorwo arwarite ati ndwari ya kumakagia thona agiuka gukua ndungigire ni agukua tondu ti kurwara arwarire kunene no kurwara pneumonia na agikua. Ila mbere rugendo rwa rugano ruria ndirenda kuheana kana testimony ria ndirenda kuheana umuthi yanjirie 2012 rugendo rwa kiria ngereire na no nyende ngoro nyingi ihone kana mundu wina mwana tocio agie na hinya wa guthie na mbere tondu maundu mangi matiukaga oro uguo na ona kana ni waiguithio ruo Ngai he undu endaga gukugereria nigetha umenye wihokeku wake tha ciake na kuria arenda gutware. Koguo 2012 niguo twageire kana kau mweri wena twakagia tutiamenyire immediately mwana ucio ni murwaru cerebral palsy tutio ona dioi niki by the way ria mbere ndathie Kenyatta ena 4 months tondu ni ariraga muno
kiriro gitathiraga akirira ta mieri 3 riu ni warigagwo niki gitumaga mwana ucio arire uguo twathie Kenyatta na akinya 4 months mwana ucio ndarugamagia ngingo yake ndingĩhandire kana ũrĩa wigaga mwana ũguo ndangĩahanire taraikania nikage week na tondu ni ndakigite twana tungi mbere ni ndendire kumenya thina wa mwana uyu ndarakura tari angi na 4 months ndari arahanda ngingo ri niki kirathie na mbere ndathie ngithie gathibitari ke hau gitu ga CDF ndoria matiamenyire riu niguo maheire marũa makinjira thie Kenyatta ndathie Kenyatta kuria ndathire tondu ndathire Doctors Plaza nderirwo ni CP nie muturire-ini wakwa baruthi ndire ndaigua CP ni ndu haya ndagitari uria twari nake ri ndandaririe CP ni ndu no anjirire mwana no aikare agigathie no ikare agikeikira maundu no ndanagutariria atiriri CP ri ni ndu haya nie ngiuma ndi mutukanire ni ndaima ni ndari ndenyika ngiuma ndi mundu mutukanire muno no ni nderwo mwana ni agwika maundu make ni agutake long ni ndaimire hau uguo nja Kenyatta na ngikorwo ndi mundu mwe mutukanire muno na ngirigwo riu CP ni ndu then ngiyirwo ni my uncle twitaga Uncle Maina onake ni ndagitari riu niwe wageririe kundariria CP ni ndu gikielewa CP ni ndu hau niho ndanjiririe rugendo rwakwa na mwana wakwa na kumenya riu mwana wakwa ena disability na ni nguikara nake ene mwana wina disability na ndikimurore wega na ndikimwende makirie tondu ciana icio ni cibataraga wendo muingi agagukira ciana icingi tondu uyu nona ndarehotera kwikira undu koguo kira hindi no nginya ukoragwo na mwana uyu hindi ciothe. Wait a minute. Waheo mwana wa mbere ali sawa wa keri ali na cerebral palsy wa keri sawa akuire ni ki si no yo cerebral palsy wa mbere sawa wa keri sawa wa keri sawa wa mbere na wa keri sawa gaka gakuire niko kari na cerebral palsy. Okay ndagitari ndio ndikunyitite so wero ndi ndagitari mwana na cerebral palsy maita maingi muciari ni akoragwo na wasiwasi andu mekuga atia ndambiriria muturire mweru I mean how reke ngwire baruthi ukoragwo wi muturire muritu tondu kahinda kau thaa icio na ni kwegega hindi yo andu matirakuaga andu kana aciari mena ciana cina cerebral palsy tari andu a kawaida tari angi mutengagwo yani makiaria ona no macuke uigwe makiugana na hau hari kana koje na we wi muciari ungigwa mundu akiuga uguo ukoragwo na maithori maingi muno na ruo ruingi muno no korwo mundu ucio ona ndanariria na kunioka ako approach na njire ngi ya wendori ni ungiigwa ta wi muci riu we ukoragwo waigwa makiuga uguo ni kura uraga ugeka atia ukehera wi society ukienda kwihitha tondu mwana waku wina fatana mwana waku wina fatana mwana waku na ona andu aria mene njari ndungihota guikara muturire utari nao koguo nao ni uramafatara na ni urarigwo uri ku balance maundu maya na society no yo area yuge ni wageire kionje hau ugakora ni urituhirwo muno ni muciari wi hau wina mwana ena CP ena autism ena challenge yothe ningi mwira ehe hinya arugame na ndakaigue guoya aimire uria ndekire so no werwo na muthuri nake na of course ni wethi ukimwire mu kwambere thabari bate twamianjiriirie no rimu muingi muno na ti urimu wa kwaga kuiguana
ni urimu ni turarera no tutui kuria turorete tondu gikara na mwana ugikara na mwana mwaka umwe eri itatu ikinye 10 baruthi ndari aria ndari etwara ndari amenyona atia ndeke ngwire no guthie muthiaga no mutimenyaga murathiku ni undu koragwo no ritu muingi muno umuthi ugakora uyu society aiga ni kurogwo warogirwo angi magakwira ni kuiguithania mutaiguithanagia kwanyu angi magakwira ni kurumwo warumirwo no we warora hatiri undu ungikoro hatiri ha mama uri weka na warora haria wina mahiti ugakora nduri nduri na mahitia ni no njire society to ni undu cio ndagereire ni ndingienda mundu hihi agere kaundu ndagereire kakejiguithia uru no nyende society to collect mundu ucio wamuona ongoro ni muciari ni ithuĩ especially atumia ni ithuĩ tugeragira muno tondu niwe wina mwana hindi ciothe ongoro ni thigari ni urathie maingi tona twina CP ni twina magia ngingo guo ndirungikaga uguo riu riria waga kuwa ri kila mundu athiaga thondeka mwana ni ngukimwika uguo ndikuonie ni ndamuthondeka no nda hatiri hindi arikara wega na okay no kuguro na kwi mundu utalaku understand taru he mundu twacemanirie nake by the way ndikuga ni wako twacemanirie nake ndatwaragira ciana ciakwa lunch shukuru tugicemania nake bara twacemania nake bara ndakuite rukana gakwa ni kainametie ngingo no ugeragia gugathondeka ugakora no kaikiria ate ni kainamirie akirwo mari na kairetu ka mwari gakenjira atiriri mama Jacinta thondeka mwana tamenya cucu wa mwirire tigana no cio ni kiugu we mundu ungigua atia mundu ni iguaga uru but ngaihe ki college ahete oguo tondu ndamwirire wakwa ti kiugu arafu ngikaini-ini ugo ngikera baba yambu mwambie we si kiugu ngimwira uyu ni Ngai waheire na gutire mundu wandikaga marua akaiga heo kiugu sikumwongelesha tena no ni ndathire ndi murituhire muno na ngithie ngiraga ngoro yakwa gia na thayu ndakinya nyumba ni ndaririre muno tondu ndari angikorwo cio ni ahota kunyanirira njiri oguo ri guku kungiri maigaga atia maragia makaiga atia ngithie ni nderire muthuri wakwa na akingora ndina ruo ruingi muno na ngirira muno hau niho ndatwirire matua ngingira nyumba oguo ngira mwathani mundu agikanjuria ciuria ciorimu ni mwana uyu wakwa ndukareke ndimurume no ukahe 10 tu njega ngamucokeria na ndakana njurie ciuria sikugiria thie na mbere na muturire wakwa ringi ni ruo ruria ndacokire naruo hinde ngithio handu hangi tondu wakoraga nginya muciamanio ndu waitura ndwihota guthii yani hatire handu wahotaga guthii riu hau niho ndatwirire matua ndigatira kanitha hatire kundu guthiagwo ngaga guthii ni undu wa mwana wakwa we ongoro ndukuhota kuikara nani ni undu wa mwana wakwa riu uthenge ni njikare maica makwa naki na hau baruthi ni urona hena bitterness nene muno heno ndure uretura thiine waku he undu uretura na ni kwi defend ucio ni undu wa kwi defend tondu ndurenda ciuria nyingi na ni urenda guikara muturire waku uri ukwenda na freedom no ru society ni agire gukuhe ka freedom ka tondu ni maririe muno no urathie no uraigwa maundu mataragukenia ngoro ukaigwa uturitwo hau niho ndatwirire matua hau na nyonaga niho hihi ngoro yakwa yahoteire kuhonera ngihota guthie na mbere na muturire riria ndatwire matua ngiuga ndigatira kanitha ndigatira kundu guguthiagwo ati tondu ndina mwana wina disability uyu ni wakwa na gitumi kia Ngai kuhe we niwe uwe ni ndiuwe na ni nguruta wira wa Ngai hau niho ndatwirire matua mwana wakwa baruthi kianjia guthie nake kanitha ngianjia guthie na kumutwaraga nginya Sunday school
ni twamugurire kanyamu kangiahotire atindikwo ni ciana iria ingi athie Sunday school kana athie kuria tukwendaga ngiuga nie ndigetigira mundu borothi no hau niho andu makireire hau niho ni ndahotire guthira na mbere na muturire wakwa hindi no yothe ndi muthuri mwiranaga atia nake ndanakona cases cia mwana tocio githethine wa family ugakora mukebrimana gwitu gutire mwana toyu bali citu gutire mwana toyu I have had such cases in previous interviews cia bara cia mishia ciumanite na ciana ici andu ringi mana hitania muheto mwana tocio mwahotire ate kuhanda undu ucio undu ati utekutuma muhitani inywenyewe ona muhitani na society. Okay, ni hakwa ogoro he mundu supportive na ni supportire rugendo-ini ru ni muthuri wakwa ndari anjira undu ngigwa ngoro yakwa ni yacoka thi ni undu wa mwana ucio kiria giothe afataraga ku provide mwana gu providerwo ni amu providagira ginya shukuru ithwe mwana itu ni athiaga shukuru ginya agiuka gukua ni athiaga shukuru na shukuru cia ciana cina disability farothi ciegoro koguo muthuri wakwa ni akoretwo supportive kabisa miaka yo 10 ni twathie rugendo tutakurania ithwe kiria twaga ngoro ni school fees ni tuonire ni nenehire na yangi no maragithoma ithwe no kwira Ngai na ni ekaga ni atuheaga ginya mwisho hindi ria mwana witu arakwiro bado agithomaga koguo hatire handu ingiuga ndani supportire kana he handu acokirie ngoro yakwa thi asa then aciaria kwa all the amiena in-laws na aciaria kwa hatire handu ati mokire makidiganiria makoretwo me supportive kabisa fully kabisa na no ndimacokerie ngatho ndimere Ngai wa moya marathime na ture amekaga wega kuri muciari wina kana kena cerebral palsy he madam wetagwo Suzy wa cerebral palsy adiraga na cases icio cia aciarira mena ciana na cerebral palsy na mwana makona hinde ritu especially as a family kota kuigwithania na muthuri na wakoraga mena bara nyingi iguru ria mwana ucio tu ungitara ate muciari wina mwana wina cerebral palsy kana kapu eheto mwana wina cerebral palsy na ndiraiguithania ni undu wa mwana ucio ni uri ngimera kwi hindi kweragwo ati mundu hihi ni wongituma kana family no maundu mautima mafaruthi maundu mautima andu ni gwikora mekoraga undu-ini tocio na ti muthuri na ti mutumia andu ni gwikora mekoraga no nawe faruthi ndungicagura ndungiuga ati ndendaga mwana wina cerebral palsy kana wina autism kana mwega he mundu thuraga gutire mundu thuraga koguo ni Ngai wikaga atia uheanaga ni Ngai uheanaga mwana ucio no kari mweye kirathimo miturire-ini yanyu mweye kirathimo murere yuri afatie tigai gukorwo na conflict ni undu wa mwana ucio ni kirathimo na ndui ni kigerio kiriko Ngai arakugereria ni undu wa mwana ucio na no korwo no kukugeria arakugeria aonekana no wihokeke iguru riake ria mwana ucio no cio ni utungata to ni ndaigaga itathiete praise and worship gitiga kana gaka gakwa kana tugithie nako gathige gatheru gathige kahunu ona gagismile gasmile ria andu ni urona ni kana kega ucio ni utungata na Ngai ni arathimaga mundu ni undu woguo koguo mwana ucio kimutungata mutungate na ngoro imwe ndukareke ati mumenanage ni undu wa mwana ucio menyai ni kirathimo mamenye ni kirathimo na Ngai he undu akumekira tu ni undu wa mwana ucio mamwe kirathimo matikone thina mamwe ne kirathimo ni kuri mundu ucagura kuhe mwana ucio no andu maneciria tatari we orerire Ngai akuhe mwana ucio no gutire mundu tangigia gutire mundu tangigia
gutire mundu utangigia gutire mundu special ati no ugewe special muno ndungigia no mukigeria kuanalyze na ndagitari are there cases cia mistake andu mangika mekore mena mwana tocio medically tariu ya kwa ya happenire ni gu prolong labor muno ugi prolong labor CP ni andu ingi ni magiaga ciana sina CP no undu cio thikũ ici ni urarorwo muno koguo prolong labor ucio ni undu wa mbere njui yakwa happenile ni gu prolong I've had another case ya mundu aheyo kana ka mbere hari cindano nyonaga githecwo atumia aria mena thakame ni blood group either O negative cindano gutirange megweta na ndemiwe na ndona atumia magithecwo nigetha in future ndukanagia mwana wina disability some these cases ndagweta uguo tondu ni kuri maundu hihi mangicungereria kuheo mwana wina CP but nyingi ciukaga andu matoi koguo no kore tete uga prolong labor ringi no icangire kana case ya shida no ringi no icangire amanga thakisa nju twire mutaramu nigetha hota gutariria maundu macio professionally nigetha andu mahota kumenya atiriri maundu mamwe maya mangi mundu angihota kumavoid atia itondu after kugia mwana ucio niwira ngoni ndagitari korwo ni mohotire gwikona ari muti mwana to ndangioke koguo na no wega mundu amenya ati gutiri mundu tangigia mwana toyo nego ati ni circumstance ni gugikoragwo na andu ndiuria ngometa but at times ni matumaga ngoro cia andu ithire kana kuraga ngoro cia andu makienda kuonania tari we waturirie iru ukiuga uheo mwana hana uguo na tuge kuheo mwana tocio tikuga ati ucio ti mwana ono cio no kiumbe kia Ngai na korwo Ngai ndenda goke ndangagitikiria ciaro koguo no wega andu aria muonaga mundu ena mwana tocio mukamukirira mugatua mwana wake niyo talk of the town kana talk of itora that is very wrong at times I have seen people marolite depression out of ukoro mundu na mwana tocio ni undu wari andu marako discuss ugekora wi ndurahota gwitikira undu ucio and even wonder uria muthuri wako hotire gwitikira so many men I have so many cases cia thuri aingi maregire gwitikira undu ucio ugakoraga athuri aingi ni kura mora muci magatiga atumia na ni kwenda wariria athuri tacio ugiserve muthuri wako ta example ya ndagutigire tondu atumia niyo marekagirio mirigo yo ndira atumia aingi muno matigirwo ciana hano muthuri agathia akahikania na akuiga ko gutire ciana ta icio gwithu guticiaraga ciana ta icio maybe no hariria thuri tondu atumia niyo aingi matigagirwo ciana ta icio nego wabere ngwamba gucokeria muthuri wakwa ngatho hetagwo Michael Mwaura hau Kikuyu town ni ndakugeithia na Ngai wa muoyo akurathime tondu ndwandigire miaka iyo 10 tuikana na mwana witu ena disability nduri wanjagira gitio nduri wa thinikania Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega athuri aria mena ciana sina disability woi mutigatige atumia anyu na no korwo andu kona mutumia ungi mwega to ucio niwe waku na ndungikimute ni undu wa mwana thina woka andu ni kunyitana manyitanaga na farothi thwe twanyitanite nyondo society ni twendanite andu mega kapuria nikite atia ni tutire twarekania ogoro ni mwana ogoro ni shukuru ogoro ni ngari ya muiyira tugutwara mwana ucio ithweri tondu thina ucio ni witu ithweri koguo no nginya tukanyitanirira maundu-ini mothe athuri nyitirirai acio atumia mutikamate ni andu afata na mwana ucio ni wa fata muno mwana ucio ti thina mwana ucio ni kirathimo thini wa mucii wanyu na kiu ni kigeranio Ngai endaga kurora ingikune murigo uyu ri no uhote na no ngoro kirathimo giaku nginya farothi ki hau no korwo gatuika kiria Ngai endaga ugatuika ni undu wa kigeranio ki waga kuhituka ri ni ugatuika kiria wendaga gutuika ndungituika to ni wagwire kigeranio rekai muhituke kigeranio ni undu wa twana tu twanyu ni kirathimo
tuoe itwitwa goro na twitwa magegania reke nginya na reke ngwire barothi uria kuoya kana kau gaku woni andu ni gabata tamenyaga kuogwo ge gabata muno tondu ni ndonaga mwana wakwa oikaine nginya Sunday school atira ni mendaga kumenya atirire niki cukuru ni oyo ni kila mundu atira ni endaga kumenywa atirire niki kogwo uria gukua mwana ucio waku niwe ukumu yani ni yani ndukareke andu mamuthinikanie monio nake ni mundu na ni mwana wa bata nena bata thini wa society na nimeikagira maundu tiete ari hau uria taru mwana wakwe endete maundu ma ni endete ku watch muno na ndungiamwikirire nginya gatuni karia tarenda ndangietikirire undu uria tarenda ndangietikirire kogwo tiete mati understandaga maundu no ma understandaga but uria mekaga ni kahora tukirikirie mundu ikaraga na mwana tocio atia ni maundu mari kuimbinga ucenje thini wa muturire nigetha uhote kuhe mwana ucio kana kuonia mwana ucio gikeno okay kwe maundu maingi ugukora ni ukwiyuma tondu wa mbere ona kana wina muiretu kana wina mutumia wa nyumbari kana ni kuguthia ona kana ni wira kwire nduguko gwika atia barothi ni ugutira wira ona ngoro ni wabici neguo tondu ngitiga mwana ucio nyumba nyika kaya ni ugukora ni ugute nginya wira ni undu wa mwana ucio ni ugukora kwi maundu ta kwi kundu tangithie ni undu wa mwana ucio kogwo ni ukoraga ni turabatara kuima kuingi ogoro ni diet ciana icio cikoragwo na special diet kogwo ni urikora agikorwo sabasi ni cigutuma ringi mwana akorwo hyper muko opt kwaga guciria tondu nona aciona no akwenda na handu agiciende atwike hyper muko opt gwika atia kwaga gucika fothi ucirire naku na naku kogwo ni maundu maingi tukoraga twi no nginya adjust ogoro ni yani ni maundu maingi fiu utaru tawe ndungihota kuruta wira consistent wina mwana tocio apana tondu aini twira ni agukoige ni nimechoka kana athia na ndegukwira na ndi nafatara care full time tondu ti mwana ungihota kuwikira nate okay na rafu ni kwaga mbeca kwanza ndwagirirwo ni kwaga barothi mwana ucio ni pampa muthenya icio itheti mbeca ni special diet ni therapy ya uthiete mita manini ni meri wiki therapy na therapy ria ina raithi tha ici no angagirigiri session imwe I know ya sure kogwo muciari ucio ni arabatara mbeca no ngoro ndari na mbeca kana gaka ni ugukora ru nikagonyokire nginya moko kana maguru tondu mwana ucio ni agire therapy kogwo ni andu nginya makoragwo magibatara mbeca ndungikara yani muturire ni urabatara gucicaria nigetha uone uhote gutungata mwana uriku no igwa cukuru no ya goro tondu na thirikari tu ndimihoe muno tondu ringima ni ukoraga barothi werwo utware mwana public school ati ina special mawathi warora public school iyo rerwo ina special barothi wa miroro guo no uririre tondu mwana uyu ndaretwara no ikarire ga carpet ta gaka athie aturanirwo na kirathi kina ciana cina autism mwana ucio akoragwo hyper neguo hyper kogwo hatire kindu atangihurunjania kou uyu ngiethi ni ugutiga mwana waku thi ndungimutiga ugakora matukanirio kundu kumwe mwarimu ni umwe ciana ciothe age ya kuma 20 ginya mwana wa miaka 3 eko ugakora ono kiendaga ni urerwo kwina cukuru no facility iria ciekuo ri tijiganu cia mwana tocio ru ugakora thirikari itige kwira aciari kwina cukuru no cukuru stire na facility okay good to kurikiria hau na ni jwe muini maybe no ndagwita interview ya wini no gakumera wini ni witaga atia nyimbo cia kumangicio ko jitagwo Recho Mwaura YouTube de itaga Recho Mwaura na no unyone ku ni nyinite rwimbo rwitagwo hinya wa thakame mothe ni mekuhotekeka
na Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Okay, he mũndũ wĩna mwana wĩna CP na hihi no hote kũmũmĩrĩria kana no ende kwaranĩria nawe nĩgetha ũmũguide thĩinĩ wa tondũ mũndũ wĩkĩte na mwana wĩna CP for 10 years cio nĩ mũndũ wĩna ka experience fulani ũngĩmwassume maybe he mũndũ mũciari wĩ hau ũraigua nĩ arabatara mataro kumana na kũrĩ we aigua ngoro yake acokwo nĩ thayũ nĩ kũmũhe namba ya thimũ no ndĩmũhe namba ya thimũ ni 07 ya Safaricom ni 0721 915 934 0721 915 934 iyo ni akunyita nayo. Okay. Good, thank you so much. Ndakena nĩ gũtũcerera barikiwe sana. Na nĩ ndaiganithekio. All right. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV tũkũrekereria hau. Thank you nĩ gũthikĩrĩria Rachel Mwaura akoretwo na mwana wĩna CP for 10 years no mwana ũcio nĩacokire arahurũka but ĩrĩo raikarĩte na mwana ũcio wĩna CP nĩ ahotire kũmũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. We wĩna mwana wĩna cerebral palsy ti kuga Ngai nĩ agũthũire ti kuga Ngai nĩ akũmenete no ũcio no mwana mũrere wega twarwo ũcio nĩ ũtungata mũtungatĩre ũrĩa we ũngĩenda gũtungata ũkorwo nĩwe wĩ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ we mũthuri umagaraga rĩrĩa mũtumia kana mwaheo mwana ũhana ũguo mwana ũcio no wa andũ erĩ mwana ũcio ndokire wiki you both participated koguo tiga kũrĩra responsibility yo ng'ang'ana nayo tondũ nĩ ũtungata tiga kũrĩra thĩna ũcio reke mũhote kũhandũ hamwe nĩgetha ũhũthe otherwise mũciari ũmwe gũkorwo nĩ arahandũ mwana ũcio is very difficult ririkana harabatara mũciari ũmwe aikare na mwana ũrĩa ũngĩ athiĩ agethe nĩgetha mwana ũcio mũhote kũmũhe ĩrĩa ĩbataraine. Ndikĩrĩrie na we nĩ gũkũhutĩirie ciĩgiĩ Eden Estate kũrĩa Konza project ĩrĩa hutĩtie Konza City na ndikana wĩrĩga gũcera Konza City. In fact the front part the view front nĩ yahingũrirwo na rĩu nĩ barabara nĩ ũrahota kuona ũrĩa barabara cingĩrĩte kũrĩa kana wĩ Mombasa nĩ ũrahota kuona barabara cingĩrĩte kũrĩa Konza City kũndũ kũu thaa ici ũrĩa gwakĩtwo na ũrĩa kũrakwo na daily basis nĩ kuga nĩ kũrakũra kũndũ kũu very within 2 or 3 years ndĩreciria gũtigũkorwo gũkĩonekana kĩndũ kĩ hakuhĩ na Konza na Open University no ĩrathiĩ na mbere na gĩthomo KAIST University no yakĩtwo gwakwo Open University nayo ndakwĩra no enroll arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gũthomera kũu gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe irakuona daily basis nĩ kwenda wĩkinye area ũcio ũthĩrĩri wone ũrĩa kũrathiĩ na ũngĩhota kũgĩa na access ya thĩinĩ ingĩra wĩrore ũrĩa Konza International City hana nĩgetha ngĩkwĩra ũhoro wa Konza ũkamenya nĩ kũrĩa ũhoro waku. Namba ya thimũ nĩgetha woe kanyamũ harĩa Eden Konza Estate courtesy of Maliland Realtors Limited ni 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 itigarite broti nini muno makiria 2 million cash installment 2.1 wewa cash urihana mĩeri 3 wewa installment mĩeri 6 taito imetha iguru ungirikia kuriha instant within 2-3 weeks wena taito ya kumoko nitoshie metha iguru ciothe geke mituki wena we uraka Express Terrazzo Center mehani undu waku nitone joni gufatara wikirwo Terrazzo kana uraka kanitha mukawa kiganda shukuru handu hothe uraka ni joni urafatara Terrazzo ni tondu stairs ciaku kore iguru mundu uraka flat roof mundu uraka apartment goko floor yothe yathi na thutha stairs ni kore iguru wothe urafatara wikira Terrazzo na kiro gwika ukwaria na Express Terrazzo Center mehari bypass hatukare Fitch na bashi ya thimũ 0798333000 0798333000 karaha mitambo-inĩ ya Barothi wa Thayũ TV ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ njega na no wega gwĩtigaga ndũmĩrĩri yaku hau ũkoiga kĩrĩa ũngĩenda tũkũrehere o gũkũ mitambo-inĩ. Bye bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake tũĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twĩna polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ
Wona wagura material ici ducoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3 nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6 deposit nĩ ciringi 300,000 ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya.